na njuge nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kũheo mweke ũyũ wa gũka haha nĩgetha tũteretange nĩ tondũ andũ matekwaranĩria matingĩhota gũtwarana ona ta twĩna kanitha no nginya twaranĩrie nĩgetha tũhote gũtwarana o toguo waiga nyumĩte kanitha wa Presbyterian Church of East Africa ndĩ kũrĩa head office ihinda rĩrĩ ndũgamĩrĩire Christian Education Department gĩthomo gĩa kanitha na nĩ ndakĩgeithia andũ aitũ othe a Christian Education Department na ndageithia General Assembly itũ yothe atungatĩri na member itũ othe na andũ othe a Kenya thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Bishop Joseph Kariuki niwe mũikarĩri gĩtĩ wa Nyandarua Interfaith Council. Ona nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia eroreri othe arĩa matũroreire mũthenya wa ũmũthĩ mbere njuge mwathani Ngai agocwo na nĩ wega nĩ tondũ wa gũikara TV yaku nĩguo wone maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ marĩa makoniĩ kanitha na thirikari nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩ bata mũno. Mbere nĩ ngwenda kũrehe rambirambi ciakwa kũrĩ aikari a Nyandarua nĩ tondũ nĩ tũratigirwo nĩ mũthikabu ũmwe Bishop Simon na wa Njohi na tukamũthika mũthenya wa rũciũ. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ othe a Nyandarua makĩria atungatĩri arĩa twarutithanagia hamwe na Bishop wa Njohi wĩra ndĩmere pore mũno na tũthiĩ na mbere kwĩrĩgĩrĩra Ngai na tũmenye atĩ Ngai arekire ũrĩa ũnene kwagĩrĩire. Ngĩambĩrĩria nawe Reverend Lucy Wawerũ umĩte kanitha wa PCA na kanitha wa PCA ũĩkaine ũhoro wĩgiĩ mũtaratara na tũgũkorwo ũmũthĩ mũkĩhe rũtha wa kũmũria ciũria ciothe twĩcirĩtie na njenga irĩ njega harĩ inyuĩ kana irĩ njũru harĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gwetha kĩhonia kũrĩa tũrathiĩ. Atĩ kanitha nĩ ta ũgayũkanĩte ona gĩciaca Reverend Lucy kũrĩ arĩa mũno ũgakora nginya kanitha makanitha makiuga atĩ mũthenya wa 2022 tũgasupport ng'ania gũkerwo ũhoro wĩgiĩ protocol COVID-19 protocol iria koretwo cirwo nĩ president warorwo kona ta kwena ũkararia na neho ũkũiguaga ngĩũria atĩ ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'ora ũgakora ta kwena voice ya ũkararia gũkerwo ĩhĩ harambĩ no njega no ũgakora atĩ nĩ gũgwĩkwo harambĩ andũ magoka kanitha-inĩ thĩinĩ wa mathabahu kũrumana na hĩndĩ ĩyo tũramuona Reverend mwena ithi o harĩa igũrũ na mũgakena mũno mũkoneka mwe entertained. Mũgambo wa Ngai rĩ ũrĩ okuo ka ndũtũraga igũrũ no rĩaragia kũhana ũkũhana Reverend Lucy Wawerũ. Reke njuge atĩ igũrũ no rĩaragia ona ndagĩka ta ĩno twĩ haha no rĩraria na njuge atĩ nĩ wega kwamba ku understand kanitha nĩkĩ ĩyo na definition ya kanitha tondũ kanitha nĩ andũ etĩkia mokĩte hamwe na nĩyo ĩtagwo ecclesia nĩ andũ me hamwe. Andũ aya rĩ mena mĩrũgamo yao mwanya o mũndũ no nĩ harĩa tũcemanagia na nĩgetha tũkagĩa na a collective voice mũgambo wa hamwe ta kanitha. Koguo andũ matigĩrĩtio gwĩciria ke individual o mũndũ harĩa arĩ no nĩ tũrĩ a collective voice ya kanitha na mũgambo wa kanitha ona ũrĩa twĩtaga prophetic voice ya kanitha nayo ĩrĩ o kuona no ĩraria na nĩkĩo twĩhaha nginya na Bishop tondũ na tũikarĩte haha nĩ tũrũgamĩrĩire tũrĩ arũgamĩrĩra nĩ tũrũgamĩrĩire umbrella bodies cia kanitha no iraria ta rĩu tuge ta NCCK nĩyo tũbirongete ithuĩ twĩ thĩinĩ wa NCCK na NCCK no ĩraria ta rĩu nĩrega kũruta statement na kuga atĩ kanitha nĩ gũkorwo very active ũhoro-inĩ wa civic education na maũndũ ta macio. Koguo kanitha nĩ ũraria no gũkĩrĩ na mĩtano mĩingĩ na mĩgambo mĩingĩ na no wega gũtiune matũ maitũ gũthikĩrĩria mũgambo tondũ inegene rĩkuo na rĩrĩ ingĩ na nĩ wega gũtiune. Koguo Bwana Waihũra tũtingĩgiria andũ kũruta mawoni mao personal no ta kanitha ta body ta rĩu tuge ta kanitha wa PCA rĩ rĩrĩa watua kwaria nĩ waragia wĩ hamwe nĩ tũrĩ ũrĩa twaragia na nĩ tũrĩ mũtaratara nĩ mũrũgamo ũmwe ta rĩu kuga kwa mũhiano harĩ ũndũ ũyũ nĩ kũrikana kwena controversy nene mũno yarĩ ũhoro wĩgiĩ mbũri cia kĩama ũkerwo either wĩtĩkie ũndũire kana ũrũmĩrĩre mwĩrĩ wa Kristo. Harĩ maũndũ mamwe ta maya rĩ kanitha wa PCA wĩna mũrũgamo ũmwe na mũno ta maũndũ maya ũrona maharambe magũkwo kanitha-inĩ mũno nĩ ateti ũkeuria
maikara nginya kuria murutagira magongona-ini na mukoneka mu intimidated ati muteti angĩũka nĩ hakuhĩ erwo nĩ ũkũheana gĩathĩ ũkeuria Thamweli na Paũlũ kaĩ matukana atĩa maũndũ ta macio ona kũririkana ngĩkũra maũndũ macio ndiamonaga Reverend na nĩma no gũtiagaga isolated cases cigũkĩoneka ta cirathiĩ extreme no on a general sense kanitha nĩ very sober nĩ sober kanitha wĩ kuo mũno nĩ ũĩ reke ngwĩre bwana Waihũra news ũhoro wa news na nĩ inyuĩ mũkĩrĩ ithuĩ tũgethaga mohoro mũndũ angĩrũma ngui nĩyo ĩgĩtuĩka news acha no ngui yarũma mũndũ rĩu ũrothiũrũka wĩ news rĩrĩa kanitha tũrahunjia na twĩna aroto atĩ mũrahoya andũ mahone na rĩrĩa andũ marahona tũtionanagia mohoro ta rĩu hĩndĩ ĩno ya covid tũkoretwo na wĩra mũnene mũno wa gũteithia families kũmahe irio kũwalk na andũ a Ngai icio ti news ta rĩu kanitha nyingĩ reke tuge maybe 98% hihi nĩ compliant na ũhoro wa covid no ndiũĩ ũrĩa kũracaririo o kũrĩa kũrĩa gũtararĩ no kũrarĩ kũingĩ mũno Reverend kũrarĩ kũingĩ teke njuke kũrĩ Bishop Joseph na tũkĩoinewe o kuma kahinda ka mĩaka mĩingĩ tarĩa mũkuga atĩ we nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Nyandarua Interfaith Council nĩ mũgega na mũgambo ũmwe tondũ kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrĩ etĩkia a Kristo mwĩrĩ ũmwe kwagaga atĩa gũtuĩka atĩ nĩ gũkũgĩa na mũgambo ũmwe to maita maingĩ nĩwona ta kwĩna mbara gatagatĩ-inĩ ka mainstream ũkaigua ningĩ kwĩna evangelicals ũkaigua ona ũngĩrora nginya politically nĩ kuona aya arĩ marorete na gũkũ marorete na gũkũ yet ithuothe tũrauga tũrĩa mwĩrĩ wa Kristo hau nĩho tũngiuga atĩ bũrũri wĩna igeca bũrũri nĩ mũhũre agĩkorwo mũtiragĩa na mũgambo ũmwe ta tumetaga ta arekio a Jesu ndio mũrĩ arekio Bishop nĩ wega mũno ndĩritũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ o ta ũguo Reverend auga kanitha nĩ ũnyitanĩte no nĩ harĩ meciria andũ matakorwo menamo atĩ o mũndũ ona etĩkia icio tũkorwo twĩnao kanitha-inĩ nĩ marĩ meciria mao na nĩ wega tũrĩ ta kanitha kana tũrĩ ta andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkagĩa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo tolerance kana gũkiranĩrĩria nĩ tondũ ta hĩndĩ wauga interfaith rĩrĩa tũkĩte twĩ hamwe tukorwo na andũ a Methodist andũ a Presbyterian andũ a Catholic andũ a makanitha mothe Anglican na rĩrĩa twacemania kwĩ hĩndĩ kinya tũkaria na mũgambo ũmwe maũndũ marĩa tũrona makoniĩ bũrũri no tũka mwena wa wĩtĩkio o andũ nĩ marĩ wĩtĩkio wao na thĩinĩ wa thĩ wĩtĩkio nĩguo ũnyitithanagia andũ antũgĩa na ũndũ wa gũtĩĩa andũ koguo ingĩenda kuga atĩ ona gũtuĩka ateti ta acio nĩ mokaga kanitha-inĩ gũkagĩa na ũndũ ũcio wa kuonanio ta mũthenya wa kiumia ũrĩa andũ matathiĩte ũndũ ũmwe mũnene nĩ atĩ ndĩritũ ũngĩtũma andũ aku kana andũ aku moke kanitha-inĩ rĩrĩa ndĩratungata handũ harĩa harehagwo news-inĩ no harĩa mũteti aririe onokorwo nĩ mathiko-inĩ igongona kana maũndũ marĩa mũhunjia ahunjirie maũndũ marĩa mũhunjia ataririe andũ mau mationanagio no kaũndũ kanini karĩa mũteti aririe kau nĩko gakoragwo ke news koguo ingĩenda kuga atĩ kanitha nĩ ĩkoretwo ĩ hamwe ona gũtuĩka mĩrũgamo ĩ mwanya na ti kuga atĩ no nginya andũ othe marie na mũgambo ũmwe nĩ tondũ ithuothe tũrĩ arutwo a Jesũ ithuothe nĩtũhonokete na ithuothe twĩna kĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene no rĩrĩa twakinya maũndũ ma gũkũ thĩ o mũndũ nĩ arĩ meciria make na nĩ wega kũhe andũ wĩyathi wa kwĩyaria nĩ wega kũhe andũ wĩyathi wa kuga ũrĩa mũndũ angĩenda no mũthia wa ũhoro ũma nĩ atĩ kanitha nĩ ĩmwe na kanitha ĩgũthiĩ na mbere nĩ tondũ kanitha ndĩambĩrĩirio nĩ ahunjia kanitha ndĩambĩrĩirio nĩ ateti kanitha yambĩrĩirio nĩ Jesũ atĩrĩrĩ Reverend ũngĩrora kiugo gĩkĩ ngũragia ũhoro wĩgiĩ Samuel arĩ mũnabii nĩtiguo kanitha nĩ ũkoretwo wĩ mũnabii nĩ ũkoretwo wĩ mũnabii ona kũrĩ ũthamaki either kana thĩinĩ wa county rĩu toguo ndaigua ĩno ĩretwo nowe mũthuriti Bishop Joseph nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Nyandarua Interfaith Council nĩ akoretwo harĩ atĩ hena mũnabii ũngĩrũgama oige gũtirathiĩ wega nĩ kũrathiĩ wega to tarĩ kũratuĩka atĩ harĩ mũrũgamo tarĩ wa BBI maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ
tutirona mũrũgamo mũgima wa kanitha gĩta kĩũngano no maita maingĩ nĩ ũkuona ta mekwegemea ketuge hi makanitha marĩa hi marĩ gĩkũyũ-inĩ ũkona ta marario marĩa me mwena wa Jaruo ũkona ta marario mwena wa Ithĩramu ũkona ta marathio harĩ maũndũ maya ma BBI rĩ kũratuĩka atĩ mũroneka mũrĩ araru mũtirĩ mũroimĩra kũrũgama tũrĩa tuoneraga gatiba ya 2010 kanitha waugaga we no na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mamwe moigaga maya na maya no harĩ maũndũ maya debate ĩrathiĩ na mbere ta BBI tũtirĩ tũraigua mũkĩgĩa na mũrũgamo mũgima wĩgemainie mwĩ haha kana mwĩ harĩa hangĩ Reverend nĩ thengi nĩ tondũ wa kĩũria kĩu njuge atĩ gũcia nĩ ũndũ wa thĩ ĩrĩa tũraikara rĩu nĩ ya maũndũ very fast pap generation nĩyo tũramĩta koguo nĩ mũrenda anja na ihenya mũno njuge atĩ kanitha nĩ wĩbangaga na kanitha nĩ wa consultation nĩ wa kwaranĩria nĩ wa kũrehe andũ hamwe na nĩgetha maranĩrie na magĩe na kĩrĩko tondũ no hakorwo hena ũgwati mũnene mũno kanitha ũngĩteng'erania na thĩ na maũndũ na urute mũsimamo ũgĩcoka gũikara thĩ gwĩciria ũhoro ũcio ũkore nĩ ũhĩtirie koguo no nyende kwacua atĩ kanitha wĩkuo ona hau wagweta hagatene hanori ndĩokire ihenya ũguo rĩu mũsimamo na kũringana na mawoni no marĩũka na kanitha no ũraranĩria na ngwĩciria harĩa tũrĩ ta kanitha nĩ atĩ tũrauga civic education andũ nĩ mathomithio tondũ o mũndũ tũtigathiĩ gũikia kura harĩa ta kanitha tũgathiĩ twĩ individuals no twende tũthiĩ twĩ individuals informed andũ mena ũhoro marahota gũtua matua marĩa mega na magĩrĩru matua matarĩ confused koguo gĩthomo-inĩ nĩho tũrĩ na nĩkĩo taniĩ ndũgamĩrĩire gĩthomo andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo ũkoragwo arĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa head office ũkĩngeithĩrĩria mũtungatĩri wa ihenya wakĩmuona nĩguo ndĩngũmageithia othe na nĩ ndĩreciria harĩa marĩ nĩ marerorera na nĩ magĩkũgeithio nao ndageithĩka njuge niĩ ndũgamĩrĩire department ya gĩthomo ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ twĩragwo andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo Hosea 4:6 andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo na Jesũ agĩtũtiga augire atĩrĩrĩ mũthiĩ thĩ yothe mũhunjie mũkĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũcoke mũmarute gwathĩka rĩu hau nĩho niĩ ndĩ ũhoro wa kũruta andũ a Ngai gwathĩka me mĩciĩ-inĩ yao me mathukuru-inĩ me mawĩra-inĩ me ciaca-inĩ me gũkũ media-inĩ kũruta andũ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai koguo harĩa twĩna civic responsibility nĩ tũrutaga andũ mathĩke na macoke matue matua marĩa magĩrĩire kuma empower okay atĩrĩrĩ Bishop kwĩna ndũmĩrĩri mwĩrĩka kũruta ta interfaith Nyandarua nĩ atĩa moigaga okay kenyambe njoke kiugo kĩu njongere ũrĩa Reverend kugaga ũhoro wa BBI nyambe njuge atĩ BBI nĩ tũĩ atĩ nĩ gũcenjia gwa gatiba na gũcenjia gatiba gathiaga na process ti mũthenya ũmwe nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩgĩtwarwo kũrĩ MCA makĩmĩhĩtũkia rĩu ĩtwarwo mbunge mahĩtũkie kana marege ĩcoke yũke thĩinĩ wa matũra na rĩoka thĩinĩ wa matũra andũ aitũ nĩ megũthoma no ngũthekia ũndũ ũmwe ngwĩre ndĩritũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ na thikĩrĩria no metĩkĩre kuga ũguo kwĩ mũndũ ũtarĩ wona nginya ibuku rĩa BBI na mũndũ ũcio nĩ mũcirika witũ kũrĩ nginya bishop ũtarĩ wona BBI nĩkĩ aiguaga ateti makiuga koguo nĩ ũhoro ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ andũ mathome marĩkia gũthomithio na mamenye ũrĩa BBI ihuana hau nĩho kanitha ĩgoka ĩrũgame yuge ĩ kana ca o ihinda rĩrĩ ona tũtirĩ tũramenya kana nĩ ciũria 10 ikorio kana nĩ kĩũria kĩmwe gĩkorio kana nĩ ciũria 2 yes kana no mani atĩ thutha wa kanitha gũthoma nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũcokanĩria na hau nĩho tũgoka na mũgambo ũmwe maũndũ marĩa mothe marario kana kuga nĩ njega kana ti njega ona andũ angĩ marauga BBI ti njega matimĩthomete angĩ marauga nĩ njega nĩ tondũ marauga mũndũ ũngĩ nĩ athomete na matimĩonete koguo ndũ atũngĩhoya na tũrie thirikari nĩ BBI maratathi macio matwarĩrwo mũingĩ ũthomithio na rĩrĩa mũingĩ ũgakinya hĩndĩ ya gũtua matua tũrĩ ta kanitha nĩ tũkamateithĩrĩria kũmonereria njĩra tondũ wĩra witũ ta atungatĩri nĩ kuonereria akristiano arĩa tũratongoria njĩra na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo yakinya no tũkagĩa na mũgambo kanitha nĩ kagĩa na mũgambo no tũtikwenda kũrũga ta ateti tondũ kanitha
gũtuĩka ti ũteti kĩrĩa tũrenda nĩ tũtue matua marĩa megũteithia bũrũri witũ wa Kenya. He kĩũria kũnjũrĩtie ũhoro wa statement ĩrĩa twaugire thĩinĩ wa county. Nĩma nĩ twaikĩrire thĩ twĩ ta atungatĩri thĩinĩ wa county ya Nyandarua na tũkĩrora tũkĩona ta ciugo iria kwaragia haha mbere nĩ gũkinyaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona ma kanitha andũ arĩa mathurĩtwo kana ateti moka thĩinĩ wa magongona ma kanitha rĩngĩ moka ona rĩmwe magoka gũthararia nĩ tondũ andũ aya nĩ marenda gũka kwaria ũteti kanitha-inĩ na kĩrĩa tũrenda nĩ ũgoci kana glory ĩrĩa tũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩcoke. Nĩyo ndĩngĩhota gũcoka tũtekũrũgama na mũsimamo ũmwe ta kanitha. Hĩndĩ ĩyo wonire tũkĩaria twarĩ makĩria matungatĩri 200 twarĩ na bishops and it's so unfortunate bishop ũrĩa twasainire nake statement ĩyo no arahurũkirio nĩ mwathani no mani atĩ twerire ateti okorwo nĩ magongona ma kanitha mũndũ aingĩra kanitha nĩ ahe kanitha gĩtĩo akamenya ingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wona wathiĩ handũ hothe haigĩtwo kĩgongona kana nĩ ũhiki kana nĩ mathiko hau nĩ kĩgongona gĩkaheo gĩtĩo. Noguo nĩguo mũrũgamo ũrĩa twaugire ta kanitha na nĩ ngũcokeria ona atongoria Nyandarua ngatho tondũ kuma hĩndĩ ĩyo twauga ũguo ona magĩthi magongona ma kanitha nĩ marathi makĩmatĩaga. Atĩrĩrĩ Bishop njiguaga kũgũtinde twaingĩrwo ngindĩre mũno atĩ nĩ ateti moigaga Josam nĩ ngoka gwaku Sunday harĩria kĩgongona. Rĩu gũkorio atĩ nĩ greed nĩ kĩ gĩkĩ gĩgĩtũma atĩ Bishop wĩrwo atĩrĩrĩ harĩria kĩgongona nĩ ngoka ndĩka no anyita ndĩroria nĩ ndanyitũre atĩ wĩna mũtaratara ta Bishop Josam Kariuki wĩna ũrĩa ũbangaga ithomo ciaku ona rĩngĩ kalenda ya mwaka mũgima no kahũrĩrwo gathimũ kerwo harĩria ng'ania gũgokwo gwaku. Nĩ haha kũngĩtuĩka atĩ Bishop nĩ kuga atĩ kana mũnabii wa Ngai kana mũtungatĩri wa Ngai kauga atĩ aca tũtirakũbatara tondũ igũtuĩka atĩ angĩkorwo nĩ wahũrĩrwo thimũ na nĩ wetĩkĩra na rĩngĩ nawe rĩu ũgagĩcoka ũgakĩririkana na niĩ Bishop Joseph na niĩ ndikĩrĩ ndagĩkĩra tairo rĩu rĩ no agĩkĩreherwo tairo mũndũ nake ũroka gũgoka na mũkũiko wa andũ rĩu rĩ nĩ ha ũkũgĩa na balance gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩ nĩ ũrenda mabati nĩ ũrenda tairo nĩ ũrenda mĩago na atĩ une ritho ningĩ ũheane ndũmĩrĩri ĩgũkenia arĩa mokire nĩ hau mwĩhatĩka-inĩ haha. Toguo ũrenda kũria atĩ rĩngĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ mũteti mũna akwĩra nĩ ngoka gũthoma gwaku kiumia ti mahĩtia tondũ mũteti ũyũ rĩ athurĩtwo nĩ mũingĩ mũteti ũyũ nĩ mũtongoria wa itũra rĩanyu na nĩ gĩtĩo arakũhe mũthenya ũrĩa ona ingĩenda gũka gwaku ndĩritũ ndingĩũka rũcinĩ ngũthagũthe ũngore ndĩ mũrango-inĩ ngĩingĩra nĩ gũkũhũrĩra ngwĩra mũthenya mũna nĩ ngoka gũthoma gwaku nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio ti mũcirika wa kanitha ũcio na tondũ andũ aya nĩ atongoria rĩ matithuragwo mũthenya wa kiumia mena rũtha rwa gũthiĩ kanitha ĩrĩa mangĩenda gũthiĩ tondũ nĩ andũ a mamathurire no ũma nĩ atĩ okorwo nĩ ta mũtungatĩri ndagĩrĩirwo nĩ gũthũkia program ya kanitha yake nĩ tondũ mũteti mũna nĩ aroka kana okorwo nĩ ũgĩthondeka kĩhunjio kĩrĩa ũrathondekete kũhunjia ndwagĩrĩirwo nĩ gũcenjia kĩhunjio gĩaku tondũ mũteti mũna nĩ aroka no mũteti gũkũhũrĩra thimũ akwĩre nĩ ngoka tũthome hamwe nawe hau hatirĩ mahĩtia tondũ nakorwo nĩ wendo witũ mathiage kanitha kiumia maũndũ mamwe tuonaga tũtingĩona. Koguo ti mbeca ikoragwo igĩtindĩkĩrĩria hunjia ti gwĩkĩra tairo kana gwĩkĩra mabati nĩ tondũ tũngĩenda gwĩkĩra mabati nĩ tũkũgĩa na njĩra ĩrĩa tũtũmagĩra na mũteti ona ũcio na angĩtua gũka nĩ kanitha-inĩ na tuge akora tũgĩkĩra tiles onake nĩ ekũnyita itemi tondũ nĩ mũkristiano no okorwo ti mũkristiano okire kanitha gũcerera andũ arĩa mamũthurire no kĩrĩa kĩna bata mũno kanitha ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩaga kũiyũkia kana embrace atongoria kana ateti thĩinĩ wa kanitha no kĩrĩa mekwendwo nĩ maingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makahe kanitha ũcio gĩtĩo. Noguo nĩguo twaugire ta atongoria Nyandarua nĩ tondũ wa rĩrĩ twĩna county assembly na twĩna national parliament tũngĩthiĩ thĩinĩ wa county assembly rĩrĩa mena mijadara yao kana rĩrĩa mararia rĩ ndingĩthiĩ ndonyete ũguo njuge ũrĩa ngwenda gwĩka tondũ ndĩ mũhunjia harĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa rũmagĩrĩrwo kũu bunge ona wathiĩ bunge nene noguo nĩguo tũramera mathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mahe nyũmba ya Ngai gĩtĩo na njoke njarĩrie atungatĩri ithuĩ no ithuĩ tũngĩcokia riri wa kanitha harĩa warĩ wa kĩambĩrĩria na nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe matũngĩenda gwĩka no twĩke to nginya twĩkĩrwo nĩ ateti ndĩritũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria Reverend Lucy. Ngai ũyũ mũtungataga rĩ ti sufficient
either kana mĩako kana kĩtũ nĩtawonaga tandũ maikaraga makĩhũgũra gũririkana ngĩrĩithia ndĩ mũnini ndume nĩguo yendio yaroragio behavior ũkĩmĩtwara rũĩ ũngĩonire ĩgĩthiĩ ĩkĩroraga ũguo nĩoneka nĩterenda kũhũra andũ rĩu ngĩgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo toguo igati ũrarũgamĩrĩra rũhonge rwa education rwa gĩthomo rĩ ũngĩruta andũ ũmarute ũhoro wa tithe ũhoro wa gũikara marĩ a thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũrabatara andũ matarĩ a kĩũngano gĩaku nĩguo moke magũteithie kana no ũrie kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ Ngai ũyũ tũtungataga rĩ katarĩ sufficient gũtwĩkĩra maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa kanitha. Thegio bwana Nderitũ nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na gũcokia ngĩnyitithania na ũrĩa Bishop auga kiumia gĩthiru nĩ hĩndĩ tũrakorirwo twarĩkia kiumia gĩtwĩtaga gĩa Christian education thĩinĩ wa East Africa ngima na nginya diaspora kũrĩa twĩna makanitha na thimũ ya mwaka ũyũ rĩ ĩraimaga thĩinĩ wa thama 15 mweri wa gatandatũ atĩ nĩ guoko kwa Jehova kũrĩa kwĩ hinya mũno kũtũhonoketie rũrũ nĩ rwĩmbo rũrĩa rwatongoririo nĩ Musa na Miriam macũthĩrĩria na thutha marora kũrĩa Ngai amarutĩte akĩmahonokia kuma gwa Farao na marora thutha makĩanjia gũkũya rwĩmbo na makĩanjia kũinithia andũ a Ngai atĩ nĩ guoko kwa Jehova ndenda kuga atĩrĩrĩ guoko kũu kwa Jehova kũrĩ ona hinya na njoke ngũcokie thĩinĩ wa Thaburi 24 atĩ thĩ nĩ ya Jehova na indo iria cihũrĩte kuo mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo andũ a siasa nĩ a Jehova indo iria tũnyitĩrĩire tũrĩ o aramati nĩ cia Jehova thĩinĩ wa conversation ĩrĩa national conversation ĩrĩa ĩrĩga rĩrĩa twĩrĩga breakfast ndireciria mwaka ũrathire tũragire na national breakfast prayers nĩngũcia nĩ mwaka ũcio nĩ ũndũ wa covid mwaka ũcio ũngĩ nĩ twarĩ na conversation ĩrĩa yũkaga before the breakfast na nĩ kwagĩire na ũhoro wa kwaranĩria kwa andũ a kanitha na andũ a siasa na andũ magĩkĩra no toguo ũraiga atĩ inyuĩ nĩ mũkaga gũthũkia nao makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ tũrenda mũtũteithie tondũ na ithuĩ twĩ memba na rĩmwe nĩ mwaga gũtũkinyĩra ĩna kiugo gũtũkũria gũtwĩka discipleship gũtũruta kiugo kĩu tũroiga gũtũthomithia nĩgetha na ithuĩ tũikare wega na thĩinĩ wa conversation ni andũ magĩtĩkanĩrio toguo Bishop araiga rĩ he bata wa kũrutithania wĩra hamwe tondũ mũndũ wa siasa ũyũ no mũndũ wa Ngai ũhoro wa kanitha na state ndĩuga ũhoro wa kanitha na state hena bata wa kũrutithania wĩra na rĩu tũrĩ kĩndũ kĩmwe na ndũngĩgiria mũndũ oke nyũmba-inĩ ya Ngai na eheane no mũheanĩre na mwamũkĩre ũrĩa twamũkĩra ũhoro ũcio indo no uge ici ndikwamũkĩra tondũ hena ngũririkana rĩa kũrirwo atĩ harambĩ ikĩbatithio kĩrwo atĩ nĩ indo iraiywo ikarehwo rĩ he kĩũngano o kĩa atungatĩri ta inyuĩ moigire ithuĩ tũtiramaka cioka tũrĩ cirathimaga ndũkana waiguire Josam ateti ũhoro indo nĩ ciũke kũrĩa iriuma na nĩ tũgũcirathima ngĩũria ngona hau tarĩ meciria mena mwĩrĩ mũingĩ mũno na tuge nĩ conversation yes na rĩkĩo tũgwĩtire rĩrĩa mĩhothi yareho kanitha-inĩ rĩ ona Nderitũ mũthĩ ũngĩũkorehe sadaka yaku kanitha-inĩ rĩ ndingĩhota kũmenya kũrĩa ũrarutire mbeca na ndingĩkũria mbeca icio ũrarutire kũ koguo ta kanitha ũngĩũka ũhothe kĩndũ kanitha-inĩ tũtiagĩrĩirwo gũkwĩra atĩ tũtikwamũkĩra tondũ ũroka gũcaria kĩrathimo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra na tũcihoere na tũcirathime ũndũ ũngĩ andũ nĩ maugaga rĩngĩ ng'ania na ng'ania nĩ mũici mbeca irareho kanitha nĩ cia ũici aici othe menjera na korwo mũndũ ũyũ nĩ mũici nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ na enjera na nĩtuonete nĩ ohetwo rĩ no tuge mbeca icio nĩ cia mũici koguo andũ othe mokaga kanitha ona okorwo nĩ ũrerwo wĩ mũici ndigwĩciria mũici igoti-inĩ na arĩa mauga mũndũ nĩ mũici rĩ matikaigua mamũtware igoti-inĩ koguo mugage kanitha rĩ ĩramũkĩra mbeca kuma kũrĩ aici no kuga atĩ tajira atĩrĩrĩ Bishop atĩ ũtongoria makanitha-inĩ he kĩgeranio kĩmwe kĩngĩmaritũhĩra mũno ũhoro wĩgiĩ maruta toguo atarĩria tondũ nĩ ta institution ya kanitha ĩkoragwo ĩrĩ kĩgeri na gũtuĩkaga ũngĩkona institution ya kanitha yakua ĩyage muoyo ririkana institutions ingĩ ciothe nĩ ciakuire tene
hatirĩ thamiri yaku gatirĩrĩ ũyũ ndikwenda kwa mũhiano nĩ kwagĩire na kĩũngano kĩa mũhothi itũra rĩna rĩu gũgĩgĩtwo mũthuri ũmwe wa kerĩ gĩtongamano thĩinĩ wa itũra rĩu na akĩgĩũka oka hĩndĩ ĩyo we 80s ngiri 20 nĩ mbeca nyingĩ koguo agĩkĩruta no tanaruta akiuga rĩ mũtanaikara thĩ no nĩ mũkĩnjũĩ niĩ ũrĩa hana thĩinĩ wa itũra agĩgĩtara maũndũ maingĩ niĩ gũtharania mbara nĩ njũraga nake maũndũ marĩa mangĩ mũtungatĩri acokire harĩa akĩoya mbia ciake akĩmũcokeria akĩmwĩra ĩkũ nĩ tũrahĩtirie no nĩ watũthomirie hau noho hihi kanitha ũrĩgĩa na thamiri wa kuga ona harĩ wathani nĩ mũrehia haha nĩ mũreka wega nĩ mũrĩkinya hau Josam nĩ harĩ kinya akoretwo harĩ ho ndanderote ngũrũgamia oro hanini nĩ njathĩkaga mũno nĩ mũthenya wa gwathĩka mũno nĩ njũĩ ũkũrũgamĩra oro hau na ona hena andũ angĩ marakĩnjĩra atĩ nĩ makena nĩ kuona Reverend Lucy anga kanitha wa PCA atungatĩri atumia anga matikorwo makĩrĩ aingĩ rĩu magĩkwĩra nĩ makena tũgĩikĩria hanini hena mũndũ wanjĩra atĩ nĩ hana ta ndakũra ta ngatuĩka bishop ta rĩu korwo nĩ njĩkĩrĩte nguo ta gĩthii ta Bishop Joseph ta ingĩkorwo anga ndĩ mwega nĩ ngwĩciria kaũndũ kau ndamba ndarĩkania na thĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.